Ona rĩrĩ nini ritho nĩ kĩĩga kĩa bata mwĩrĩ-inĩ wa mũndũ na nĩ rĩmũhotithagia kuona ũgemu na gũkenera marĩa matũrigicĩirie. Na nĩguo ritho rĩhote kũruta wĩra warĩo wega nĩ harĩ maũndũ ma bata marĩa mahanĩkaga. Maithori marĩa twĩciragia bata wamo no kuonania rĩrĩa tũrĩ na kĩeha kana gĩkeno nĩ marĩ bata mũnene kũrĩ maitho wa kũiga maitho marĩ maigũ, ũhote gũbucia ũtekũigua ruo, ona kũgitĩra ritho rĩtigathũkio nĩ indo iria ingĩingĩra ta rũkũngũ na tũtambi. Na mũndũ ahinga maitho ũguo rĩ, ahingũra rĩ, agucagia maithori kuma haha thĩ makambatio, na nĩkĩo andũ magucagia. Maithori macio makĩehera rĩ, magathambia gĩko gĩothe kĩingĩrĩte ritho, tondũ gĩko no mwaka kĩrĩingĩra. Maithori maya mangĩnyiha kana mathire, ritho rĩkoragwo ũgwati-inĩ mũnene wa kũnyitwo nĩ mũrimũ wa kumagara na ũrĩa ũĩkaine ta dry eye. Thĩna ũyũ mĩaka-inĩ ya tene woĩkaine kũnyita mũno andũ akũrũ, no thikũ ici ona andũ ethĩ nĩ manyitagwo. Ũmwe wa maũndũ marĩa macũngagĩrĩria thĩna ũyũ arĩ mũrimũ wa cukari, ndawa imwe cia kũnyua, ũhũthĩri wa thigara, ona kwaga kũbucia ũrĩa kwagiriire, ũndũ ũrĩa kaingĩ ũracũngĩrĩrio nĩ mawĩra marĩa mũndũ araruta. Especially ũngĩambia kũganda magũrũ. Andũ arĩa macukari nĩ moĩ. Andũ arĩa magandaga magũrũ rĩ makoragwo na thĩna wa maitho, tondũ control ya maithori also nĩ ĩtuĩkaga affected. Ũguo magũrũ maraganda rĩ, kũrĩ parts ĩkontrolaga maithori ona ĩkambia kũganda. Rĩu ũkonaga mũndũ arĩraga all the time, arĩa akarĩra. Tiga mawĩra, mahinda marĩa maingĩ nĩ marĩa mũndũ atũraga thimũ-inĩ ona TV-inĩ, na rĩrĩa mũndũ atwara meciria make harĩ kĩrĩa arona, maita marĩa ũbatiĩ kũbucia magathiĩ thĩ, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati harĩ maitho. Kuna kitu tunaita rule 20-20-20. 20 minutes of near work, look 20 feet away for 20 seconds. That time unapea macho yako time ya kumblink. Ũndũ ũyũ ũtambĩte nginya kũrĩ ciana cia thĩ wa mĩaka 7 iria maitho mao matarĩkĩtie gũkũra wega, aingĩ makĩremwo nĩ kuonaga indo irĩ kũraya nĩ tondũ wa kũmenyera kwĩroragĩra indo irĩ hakuhĩ. Stage yo kwanza nĩ agĩrĩirwo gũkorwo akĩrora mũbira ũingĩrire rungu wa gĩtĩ, ndio rĩtwa mũhe thimũ. Mwana ũcio ũkona rĩu agĩkinya stand 1, stand 2, stand 3, ability ya kuona kũraihu rĩ ndagĩire. Maũndũ mothe make marĩ haha. Dariri cia kumagara maitho ciũkaga na njĩra itiganĩte ta gwĩthũa maitho, kũigua ta mũndũ arĩ na mahuti maitho, kuona kĩbii, thĩna wa ũtheri, ona gũkorwo na maithori maingĩ. Rĩrĩa mũndũ aigua dariri ciateng'eraga kũrĩ ataramu a macicio na akaheo macicio, no kaingĩ nĩ rĩrĩa kĩhumo gĩa thĩna ũyũ gĩtenjagĩrwo makĩria na gũcũngĩrĩria thĩna ũyũ kwĩhĩrĩria. No rĩu gũkũ rĩ nĩ ũndũ wa kwaga control na quality na kĩrĩ. Waingĩra nduka ya mĩwani rĩ, waheo mĩwani rĩ, yanyihia ũtheri rĩ, waigua wegega, ũhoro ũcio wathira. Gũtirĩ mũndũ kwĩrire, na by the way no ndogo tũreka tũrahumbĩra haha hena thĩna. Thĩna ũyũ ũngĩmenyekana tene, aingĩ mataragwo gwĩthamba maitho na maĩ matheru, na wakorwo mũndũ ndararuta maithori ma kũigana, kĩhonia nĩ kũhingwo njĩra ya maithori iniũrũ-inĩ. Ũngĩrĩra rĩ, mũndũ ambagĩrĩria kũmira. Amira tondũ maithori maingĩraga iniũrũ. So angĩkorwo ndũrĩ na maithori ma kũigana rĩ, njĩra ĩyo ya drainaga maithori rĩ, nĩtũhingaga. Nĩgetha rĩu tũmaithori tũrĩa tũnini wĩna tuo rĩ, tũkaga gũthiĩ, tũgaikara ta dam, tũgathondeka dam ritho. Kũrĩ maithori mũndũ aheagwo ma gwĩkĩra hĩndĩ ĩrĩa anyitwo nĩ thĩna ũyũ. Maithori maya makoragwo na indo iria ikoragwo na maithori ma mũndũ ta maĩ ma cumbĩ, maguta ona kĩmira, nĩguo kũrigĩrĩria maitho matigathũke makĩria. Kiweka kwa macho ni kama hiyo ni machozi ile imetolewa na glandi zako. So inarekebisha hali hiyo. Next, every butu ni hakoragwo kalima. Maguta macio moimaga gũkũ. Na so ũngĩona mũndũ wĩna mũrimũ wa ngothi, production ya maithori nĩ ĩtuĩkaga affected. Ũndũ wa bata kũmenya nĩ atĩ maithori to maithori, amu maithori maku mangĩaga indo ici, nĩ kuga maithori macio matirateithia maitho maku. Tũcoke tũmenye wabucia rĩ, koguo wahingũra maithori maku maikaraga ritho kahinda kaigana atĩa. Tondũ andũ amwe nĩ marĩ maithori na nĩ marĩ ma kũigana, no quality ya maithori macio ti njega. Na twathiĩ kuona ndagĩtarĩ, kĩndũ kĩa bata mũno nĩ pressure ya ritho, na nĩyo ĩtathimagwo.
kurigiriria thina uyu wa kumagara maitho makiria kuri andu ethi tiga guikara mathaa maingi urorete thimu, TV ona kana kompyuta ni tondu uyu ni thina ungituma urwo ni uhoti wa kuona. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Wambui wa Macharia.